Karibu sana, ndagĩtarĩ Karo, twakena nĩ gũkuona. Thank you. Tũtikwĩrĩgĩte. Na nĩ ndĩmũmicĩte. Enya microphone ĩyo yaku ĩ thĩ. Mĩige igũrũ ũguo. Very nice. Aya. Nĩguo wĩiguĩkane wega. Ndĩmũmicĩte biũ biũ. Twĩrĩgaine mweri mũthiru. Mweri mũthiru. Tuesday ya kerĩ ta ya ũmũthĩ. Tamaka. Rĩrĩa mũthikĩria o Tuesday ya kerĩ rĩ, Nĩ tũrĩonanaga. tũkamenyaga ũrĩa tũngĩrĩa mĩrĩre mĩega. Exactly. Na ti mĩrĩre atĩ ũracoka mũhuko kũraihu. Hau nja. Indo ci hau haku Hau nja. haku nja. Uma kũgĩũka gũkũ? Ah, ndauma Thĩka. Ndamba ndagĩo nĩ njamu harĩa Gĩthũrai, kwĩna mũtino hau ũguo. Ndakinya haha, ndathiĩ ndamba ndaikara harĩa ngĩti-inĩ, ndatũngana na mũndũ, anjĩra nĩ ciara ciake na magũrũ nĩ ng'andu, nĩ atĩa ingĩmũteithia. Angora ngĩtua mĩmera hau nja. Rĩu nginya George harĩa nĩ ekũmakĩte karĩ kaĩ mũndũ ũyũ ũroka Chizi. studio kena karagĩtua mahuti nĩkĩ. Yes, no ndikĩrĩ na ũru. Karibu. Na ndakena nĩ kũmuona. The last time warĩ gũkũ nĩtwathomire mũno. Yes. Na athikĩrĩria makiũria ciũria nyingĩ Na mũno. magĩũka obici. Oh, nĩ Amwe mokire? makĩregera kũu, makiuga atĩ megũkoma kũu nginya ndwarĩ nyona. Aya. Rĩu koguo nĩ onani nĩ ngegetio nĩ ũhoro ũcio, nĩ ngenete, warĩ mũthenya mwega. Na nĩ tũkĩgĩte na gũkuũkĩrwo atĩ hihi no korwo kĩrĩa tũracaria mama makĩ hau nja haku, na nĩkĩo tũgũthiĩ na mbere na show ĩno no tũmere atĩrĩrĩ, kĩu ũracaria Kĩ hau haku oma nja. oma no korwo kĩ hau nja. Ũka tũthome kĩ ũmũthĩ? Ũmũthĩ rĩ, ngwenda tũrore thirikari nona thĩinĩ wa tarĩu Kenya ĩno, na githĩ ndĩrĩ thirikari? No nĩtũngĩamba kũgeithia mũthikĩrĩria. By the way, haiya. Tũmwĩre no wĩ studio. Yes. Tũtigaikare oro ũguo nde. Yes, tondũ no korwo nĩ hĩndĩ ya kinya, no korwo nĩ rĩa mbere gũtũthikĩrĩria. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM, nĩ ndakũgeithia mũno. Niĩ njĩtagwo Karo Nyambura wa Ng'ang'a. Andũ amwe manjĩtaga Karo your health coach, na angĩ manjĩtaga tata wa mũrĩ ũguo wanjĩta. Njĩtagwo Karo your health coach tondũ ngoragwo ngĩrora maũndũ ma kĩmerera marĩa matũrigicĩirie, ũrĩa tũngĩmahũthĩra kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ. Njĩtagwo tata wa mũrĩ tondũ nĩ thomithagia sexual and reproductive health na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ, ũndũ ũrĩa ũmenyekete atĩ nĩ wathomithagio nĩ andũ akũrũ mũno. Andũ matanona ũthiũ wakwa meciragia ndĩ gatumia gakũrũ, tondũ maũndũ ma sex maragio tene nĩ andũ akũrũ. No kanake Ngai rĩ, nĩ ahũthagĩra nginya hiũ iria nduhu, Ngai akĩona njĩte ũguo. So tũroraga maũndũ macio ma kĩndũ kĩu wĩnakĩo hau nja: toro, maĩ, cumbĩ, mĩmera, gũkoma, kwaga gũkoma, kũhũthĩra thimũ. Kwĩna andũ maigua ndirĩ thimũ mamaka. In fact, nĩ ndamaka ũkĩnjĩra twĩ wiki anga kerĩ ũtakũhutia thimũ. Yes, kũhũthĩra Ndirikana I'm a phone addict nginya personally. ũkomaga ũguo ũkagurumũka. Ũkore thaa 9 Na maita ngĩenda maingĩ kũrora. andũ aingĩ mamĩigaga haha piro-inĩ. Ĩĩ, na no tũgũgĩturangwo nĩ migraines, tũgũkorwo twĩna mathĩna macio ma gũkorwo na thimũ. So rĩu thaa ici ndĩ detox ya gũikara itarĩ na thimũ. So no nĩ ndũraga maũndũ macio makũrigici ũtegũbatara gũthiĩ. Ĩtagwo functional medicine, naturopathic and functional medicine. Naturopathic nĩ kuga atĩrĩ, tũhũthagĩra kĩndũ ũrĩa Ngai akĩũmbĩte, tũtegũtinda tũgĩgĩcenjia, nĩgetha tũhũthĩre tũrĩe mĩrĩre ĩyo ũrĩa Ngai amĩũmbĩte. So ti kuga atĩ tũtikaranagia na macini, tondũ ona rĩu ĩno nĩ civilization hena radio energy. Naturopathy tũhũthagĩra microphone ĩno gũthomithia mũndũ ũngĩ. Hena angĩ metagwo naturalist, matingĩhũthĩra thimũ, matingĩhũthĩra kĩndũ kĩmĩte na mũthũngũ kana kĩ kana kĩ. Aca, naturopathy tũroraga maũndũ ma ũndũire, maũndũ ma kĩ marĩa mekuo, tũkanyitithania, tũkarora nĩ atĩa tũngĩikara wega. Koguo thomithagia ũhoro wa mĩrĩre mĩega. O ũguo ndĩronire mwandĩ thondekete poster njega mũno na harĩa ngĩti-inĩ, nĩ ndorio woka kwaria ũhoro wa mĩrĩre mĩega, ndamwĩra ĩĩ. So niĩ ndirĩ nutritionist, aca. Niĩ ndoraga indigenous foods, indo irio cia ũndũire. Yes. Rĩu koguo mũthĩ tũkũrora njeci citũ iria Ngai, thirikari ĩrĩa Ngai atũmbĩire ya mwĩrĩ. Tondũ mũthikĩrĩria, we wĩrĩga angĩkorwo nĩ warĩ ndwarĩ kuo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, twaugire atĩrĩrĩ, tũtige kuga atĩ miti ni dawa, tuge chakula ni dawa. So irio tũtirĩrĩaga nĩ tondũ nĩ ndawa. Ah, ah. Tũrĩrĩaga nĩgetha citũhe hinya, tũrigĩrĩrie kana tũhonie mũrimũ. So tũkĩaria ũhoro wa irio, tũtirĩaragia nĩ tondũ tũrĩ arwaru. Tũtirĩaga tondũ tũrĩ arwaru, twetagĩrĩra nĩgetha tũrware, tũthiĩ tũgacarie ndawa nĩguo. So ithuĩ kumagia na gĩcunjĩ gĩkĩ kĩrĩa tũriugaga nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe tũraria, ngĩnyua maĩ makwa, ngĩnyua maĩ ndĩranyua me ndawa. So nĩgetha tweherie ũ kĩndũ kĩu kĩhandĩtwo hakiri-inĩ citũ gĩa kuga atĩ miti ni dawa, rĩu no ũnyuire miti ni dawa rĩrĩa ũrwarire. Aca, ona ngima ĩyo ũrĩaga no Nĩ ndawa. Ndawa. Ona mũcere ũcio ũrĩaga nĩ Nĩ ndawa. Ndawa. Ona iria rĩu ũnyuaga nĩ ndawa, akorwo nĩ ũkĩnyuaga karia. So mũthikĩrĩria, last time nĩ twaririe tũkiuga atĩrĩrĩ, tũrarora irio iria rĩrĩa tũrĩrĩaga nĩgetha citũhe hinya. So ũmũthĩ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ njeci irĩkũ kana nĩ thirikari ĩrĩkũ Ngai aigĩte thĩinĩ witũ? Tondũ reke ngũmakie wa karĩndĩ, mwĩrĩ waku Ngai aũmbĩte wĩhonagie. Mwĩrĩ waku nĩ mũgĩ mũno. Reke ngwambĩrĩrie na example hũthũ. Ũngĩrwo nĩ mũndũ ũndũ wa kũmakania rĩ, ũiguaga atĩa nda? Yatuĩkĩra. Yaihũra maĩ, ũkamaka, ngoro ĩgeka atĩa? Ĩkahũra. Ĩkanjia kũhũra. Ĩyo ĩtagwo fight or flight. Rĩu nĩ kwambia ũrambia gwĩciria nĩ kũrĩra ĩ, nĩ mbunguga ĩ, nĩ gũkaya ngũkaya ĩ. Rĩrĩa wĩna wendo, o nderĩa rĩ ĩiguaga kawendo, o ngoro ĩno ĩiguaga Ĩkahũra bado. No nĩ ũndũ different. So mwĩrĩ nĩ mũgĩ. Mwĩrĩ waku nĩ ũrĩ thirikari ĩrĩa wombĩirwo. Kenya ĩno ndũngĩikara ĩtarĩ na thirikari. Gwĩ thirikari ya rĩera-inĩ, ya maĩ-inĩ, kwĩ jeci cia reke, kwĩ cia KDF, kwĩ Kenya Police, icio ciothe mwĩrĩ waku nĩ ũrĩ. Na nĩkĩo wona wakoma wokĩra, kanua gaku nĩ kanungaga. Nĩkĩ? Tondũ wĩna bacteria nyingĩ mũno kanua-inĩ gaku kamonde. So wakira rĩ, cicaragia, cianjagia gũcaria kĩndũ kĩrĩa cingĩrĩa, na cikirĩte ũguo rĩ, wĩ bacteria nyingĩ mũno. Ithuĩ he ibuku ndathomire rĩtagwo The Brain Food, rĩandĩkĩtwo nĩ ndagĩtarĩ brain surgeon wĩtagwo Lisa Mosconi. Riugaga atĩ we wĩna bacteria nyingĩ gũkĩra body cells iria we wĩ nacio. Mũndũ oh. ũthomete science no a confirm kana ũguo nĩguo, atĩ we ithuĩ twĩ bacteria nyingĩ mũno. Na nĩkĩo ũiguaga twana tũnini rĩ, ehe nĩ bacterial infection, ehe nĩ blood infection, ehe anga nĩ ndwĩ ka infection, nĩ ũtindaga ũkĩrwo infection, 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 ũragie nĩ infection. ndwĩ. Nĩkĩ? Twĩna bacteria nyingĩ mũno, njega na Na njũru. njũru. Rĩu rĩ, o ũguo noguo kwĩna virus, kwĩna protozoa, kwĩna thakame, kwĩna lymphatic system, kwĩna system nyingĩ mũno Ngai ombĩte. Niĩ ndĩciragia, ngĩciria Ngai nĩwe mũcori ũrĩa wa mũcori wa cori arĩa manacora. Ngai nĩ mũcori atĩ akamenya thakame yaku ĩrĩceraga, atĩ ũngĩgĩa homa rĩu, mwĩrĩ waku igwe nĩ ũragĩa homa, ũteng'eraga ũgatũma thakame kũndũ kũmwe, ũgatũma kĩmira nĩgetha ũkorore, ũgatũma ũkorore nĩgetha ũrute kĩrĩa kĩkwamĩte hau mahũri-inĩ. Ũkagĩa fever. Fever yũkaga njeci ciothe ciũkaga kũhũrana. Rĩu nĩ ngundi ĩrahũranwo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩgetha mateithĩrĩrie ũhone. Ũngĩthi handũ wĩteme na kahiũ, ũgĩe na kĩronda haha, thakame yothe yanjagia gũtũmwo haha. No he thakame, he gĩcunjĩ gĩa thakame gĩtagwo the blood platelets, cigoka na ihenya mũno nĩgetha citigũtigithie kura. Warĩkia hau rĩ, hakamba ũkamba ũkaigua ruo. Ruo nĩkĩ? Njeci ciothe cikoragwo citũmĩtwo hau, ndege cia kĩbĩrĩrĩki ciothe cikoragwo citũmĩtwo hau nĩgetha cianjĩrĩrie kũhonia kĩronda gĩkĩ. Njeci iria ciothe nacio, bacteria iria njega cigoka nĩgetha cirigĩrĩrie iria njũru citikae gũka. Nĩkĩo tũthambagia kĩronda, nĩgetha bacteria ici njũru citige kũingĩra. O hau hakaimba. Nĩ kũrĩ andũ magĩaga ũimbo, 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 ruo, gwĩka atĩa, gũkorora. Icio ti mũrimũ. Ah, ah. Nĩ njeci nĩ ciaku. Njeci ciaku ciraruta wĩra. So ithuĩ nithuĩ tũbatiĩ gũteithagia njeci ici cikaraga cirute ci stand wĩra. by. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ kũngĩrwo kwĩna thĩna Kenya, ndũrĩ weciria njeci iria cingĩrutwo? Nĩ ũrĩ wa imagine twĩ njeci cigana citũraga training, training, training? Rĩu ciaku wĩkaga training na kĩ? Na njohi na thigara na kĩrĩa na karia na ngano. So training yetwo rĩ, Hello. cigoka Hello. cigoka njeci citarĩ na hinya, cindĩu. Igoka imereri. Ehe. Aya. Bangi. Kamake. Yes, njeci ciaku cigoka citarĩ na hinya tondũ nĩ ciagire hinya. So njeci ici rĩ, tũciheaga hinya na kĩ? Maũndũ macio rĩu tũrauga ma naturopathic and functional: gũkoma wega, kũnyua maĩ, kũmĩhe irio, nigetha mũndũ ũcio, mũtumia ũcio kana mũthuri mũkũrũ wĩ harĩa mũciĩ, kana o mũndũ mũnini ũranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ na arthritis ĩ, niĩ rĩ, haha maru-inĩ rĩ haimbaga, hagacoka hagatunĩha, gacoka rĩu ngaturwo. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ njeci ciaku cirageria kũruta wĩra, no nyingĩ nĩ ciarĩirwo nĩ iria rĩrĩa twaugire ũhoro warĩo nĩ ndĩu, tondũ nĩ ciagire hinya. Ũngĩgĩikara ũguo, korwo haha iru-inĩ nĩho haimbĩte na nĩ haratura, haikare mĩaka mĩingĩ rĩ, tũkamĩta atĩ nĩ yatiga gũtuĩka kĩndũ gĩtagwo acute inflammation, ĩgatuĩka nĩ yaikara mũno, it's a long term inflammation, chronic inflammation. Mũndũ ũcio tũkaugaga nĩ arwarire. Hau nĩho athiaga kũheo ndawa. However, mũndũ ũyũ angĩmenyerera hĩndĩ ĩrĩa ka inflammation, inflammation ti kĩndũ kĩũru. Andũ ndĩrona andũ makĩnyandĩkĩra, "Karo, ndĩna inflammation, ngwĩka atĩ?" Inflammation ti kĩndũ kĩũru. Ĩtuĩkaga kĩndũ kĩũru wona gĩaikara, Gĩaikara mwĩrĩ. gĩatũra mwĩrĩ. Nĩ ona stress ti njũru. Aca. Aca, gĩũkaga no ona yaikara Yaikara mwĩrĩ. mũno ĩgathũka. Ĩgatuĩka Na nĩkĩo rĩrĩa depression. mũtwe ngwĩrire mwĩrĩ waku nĩ smart mũno. Njeci ĩmwe ĩigagwo ya stress nĩ hormone ĩtagwo cortisol. Cortisol nĩ stress hormone, atĩ ingĩthiĩ ũguo ngĩe stress, njuge nĩ ndĩratigirwo ĩ, ĩ, ndirĩ na mũndũ ĩ, nĩ niĩ ũcio ĩ, ngagĩa na stress hormone. Ndagĩa stress hormone, ndatũra hau mũno rĩ, stress hormone ĩno ĩtũraga igũrũ. Koguo ngũtũra ndĩna belly fat ĩratura, ĩraneneha, ngũtũra ndĩna diabetes, ngũtũra ndĩna kĩ, tondũ cortisol nĩ ĩikarire igũrũ mũno. However, Ngai Ngai akĩũmba rĩ, ombire kĩndũ kĩega, na icio twĩtaga njũru ona imwe ti njũru. Ti njũru. Nĩ njeci citũteithĩtie. Ndũngiuga atĩ njeci cia rĩera-inĩ nĩ njũru gũkĩra njeci cia maĩ-inĩ. Maitho maku mangĩrĩgĩa karũkũngũ nĩ riutaga maithori, koguo maithori nĩ njeci. Aya nĩ njeci. Kĩmira no njeci. Nĩ njeci. Mata No nĩ njeci. njeci. Mũhũra, mũndũ ũtarĩ na mũhũra wa egũthiĩ matũ thibitarĩ kũrorwo. Mũtumia angĩaga discharge angĩthiĩ thibitarĩ kũrorwo. So indo icio twĩtaga gĩko kĩa mũtumia, mũhũra nĩ gĩko. Na Ti gĩko. gũthithina. Gũthithina kwanja nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa kĩega mũno. Ĩyo nĩyo njeci. Mũndũ ũtarathithina, mũndũ ũtarathuguma, mũndũ ũtarathi kĩoro kĩnene, mũndũ ũtarathuria, ũcio nĩ thĩna. Ah. Hello. Ringati. No njeci, ta imagine ũikarĩte ũguo tiwe ndutaga ngasi ĩyo. Nĩ ũgũthũka nda. Na ũngĩgĩkora nĩ yanunga, ũmenye mwĩrĩ waku nĩ mũgĩ. Haya. Mwĩrĩ waku nĩ mũgĩ. Rĩrĩa kwĩna thĩna nda, ũthuragia ũthuri ũranunga ũru, ũgathi kĩoro kĩnene kĩranunga ũru. Nyonaga mĩciĩ-inĩ andũ mena air freshener na ngarigwo nĩkĩ. Nĩ ndũbatiĩ gũkorwo na air freshener nyũmba, tondũ ũgĩbatiĩ gũthi kĩoro gĩtaranunga ũru. Atĩ ndũ. Koguo gũkũringana na kĩrĩa warĩa. Mũthuri. Athuri Ah, mũno. we tiga maũndũ. Athuri. Eh. Yes, so nginya kĩoro gĩaku ti kĩũru. Mũthuri ũkembaga. No rĩu nĩ kĩrĩa ekĩrire kanua nĩkĩo athiaga nakĩo, nĩ kĩrĩu onakĩo. So kĩoro gĩaku, nginya rangi wa kĩoro gĩaku, rĩa mũico wathire kĩoro kĩnene ũkĩhũgũra, ũgĩkĩrora, ũgĩkĩra thengio nĩ tondũ uma thĩinĩ nĩ waruta wĩra waku rĩ, nĩ ũroraga kĩoro gĩaku kĩrĩa kĩnene tũtugaga nĩ gĩko. Nĩ ũbatiĩ kũrora kĩna thakame, kĩna rũrenda, kĩna kĩmira, nĩ kĩirũ, nĩ kĩa ngirini, nĩ kĩa rangi ũrĩkũ, kĩhana sausage kana kĩhana bibi cia mbũri. Kĩoro nĩ kĩrakwĩra. Mathugumo, harĩa handĩkĩtwo athuri aya, harĩa handĩkĩtwo "Usikonjoe hapa", nĩho mathugumaga. Hanungaga ũru Biũ. To mũndũ ũcio nginya maĩ ndanyuaga. Tiwe ndĩrera, reke ndige gũkũrora. Rora wakarĩndĩ. Tondũ maĩ nĩ marakwĩra, mathugumo nĩ marakwĩra atĩrĩrĩ, ndinyuaga maĩ ma kũigana. Mũndũ ũcio sodium, mũndũ mwĩrĩ waku nĩ ũkwĩraga, no ithuĩ twĩ pirika pirika nyingĩ, So no tũtiririkanaga. Mũndũ no mũndagio nĩ gũthiĩ kĩoro kĩnene kĩranunga. Ũru, yes, gĩtinungaga ũru, gĩtibatiĩ. Ngwendaga gũkwĩra Ũguo tu. Niĩ akĩrĩ guo njũĩ. Ngwendaga gũkwĩra kana ũgĩũke gũcera gwakwa ĩ, weterere. Ũingĩre. Weterere ũingĩre. Ũthiĩ kawĩra. Getagwo kawĩra. Niĩ njũĩ nĩ gũthaka tawe makauma nyũmba, ngiũĩ nĩ kĩoro ngaheo ndagĩka ta 10 ndauma. Angĩkorwo nĩ Jamani. ũteithagia bacteria ciaku cia nda na kĩndũ kĩgagatu, no rika hĩndĩ ĩngĩ ndakwĩrire tũkarĩaga na tũkanyuaga kĩndũ kĩgagatu. Angĩkorwo nĩ ũmenyerete kũnyua na kũrĩa probiotics, kĩoro gĩaku gĩtinungaga. Niĩ gwakwa ndirĩ air freshener. I don't. Na akorwo ndĩrenda air freshener, gũthiĩ ndue mahuti ma lavender macio nĩ Natural. mekũnunga, kana lemon grass, mahuti natural. Ira ndĩrarĩ na mũgeni ũrokĩte kũnjerera, araingĩra gwakwa anjũria, "He, kagũkũ kwanunga, kagũkũ kwanunga atĩa?" Ndamwĩra wĩtagwo peppermint, nĩ peppermint ndĩratuĩte hau, nĩwe ĩranungaga hau. So that's my air freshener. So ndĩrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũmenyerete kũrĩa, kũnyua maĩ, angĩkorwo tondũ ta maĩ nĩ twaregire kũnyua Maji, eh? Rĩu kwanja kwanjia kura, niĩ nding'araga. Haya, wangĩkorwo nĩ ũnyua maĩ, nĩ ũrĩa probiotics kana kũnyua probiotics. Probiotics nĩ kuga nĩ kĩ? Nĩ kĩndũ kĩgagatu kĩna bacteria njega. Kũrĩa nĩ ndakwĩrĩte ũhoro wa kombucha, ona twauma haha nĩ ngũkũhe kombucha, no ũrĩa itangĩũkire nayo haha tũtigagĩitĩrĩrie, tũtikaingatwo. Ndĩna kombucha. Kombucha ĩno rĩ, nĩ macani magagatĩtio mena bacteria ĩtagwo SCOBY. He ũngĩ ũkũgagatia mahuti ma mananathi. Ta thiĩ YouTube yakwa, Caro Your Health Coach, nĩ nguonetie ũrĩa ũngĩthondeka probiotic na mahuti na makoro ma mananathi. Maya tũteaga. Maya tũteaga, marĩa mena mĩthece. So ũgagatia, gagatia itunda o rĩothe, gagatia ũcũrũ. No rĩu andũ manjĩraga atĩ ũcũrũ nĩ marũngũragĩrwo, agĩrĩirwo nĩ kũrũngũrĩrwo rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ ũtigĩte Mwĩrĩ kũrũngũrĩrwo. ũkamenyera. Yes, actually ndawa ya kĩrũngũrĩra nĩ kĩndũ kĩu kĩgagatu, kĩndũ kĩu kĩgagatu. So ũngĩmenyera gwĩkaga ũguo ĩ, ta ndĩteciria atĩrĩrĩ, angĩkorwo kanua gegoika kena bacteria icio ciothe rĩ, ta imagine kuma Gũkũ haha thĩinĩ rĩu. gũikũrũka ũguo. No ririkane mara maitũ mahana ũũ, matihana ma ng'ombe. Twĩna large, twĩna small, twĩna nda, twĩna small intestines, Large large intestines, colon, kwĩna ta imagine twĩko kĩigana atĩa. Ĩ nĩ ũrĩa ũramenya kwĩ mũndũ ũtathiaga kĩoro wiki ĩmwe kana thikũ 2? Ĩĩ. Ũbatiĩ gũthiĩ Mekuo. kĩoro. Niĩ ingĩrĩa thaa ici, thutha wa ndagĩka 30 kana ithaa 1 no mũhaka thiĩ kĩoro kĩnene. Gĩtindĩke kĩu kĩngĩ kĩrĩa gĩkiuma. Niĩ ta niĩ kwene ndingĩthiĩ. Kwene ingĩũka gũcera gwaku wiki, ngamatwara gwakwa, ndingĩgũtigĩra ona ĩrĩkũ. Angĩkorwo nĩ ũrakĩrĩa rĩ, ũbatiĩ ũgĩbatiĩ gũthi kĩoro. Ndimenyaga Aca nĩkĩ. nĩ mamenyaga kwene. Nĩ mamenyaga we nĩ ũratuĩria. Ona niĩ. Kwene ona ingĩhũra It's wiki. psychological, nĩkĩ? Niĩ ngĩkuhĩrĩria gwakwa ũguo Ũkaigua ũkaigua haha. Nĩ tondũ ũramenya nĩ maranunga, nĩkĩo ũtarenda gũthi kwene. Nĩ tiguo? Nĩ tondũ ũramenya rĩu ũrenda, niĩ ndingĩthiĩ kwene ingĩnungia. Nĩngũraga. No rĩrĩa ũtanunga, reke moime, tondũ nĩ ũrarĩa, wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa cikiumaga cikiumaga. Rĩu kwĩ mũndũ colon yake nginya gĩko kĩa mĩaka 15 kwĩnayo, na nĩkĩo magwetaga kĩndũ gĩtagwo colon cleanse. Ndĩraigua kĩeha kĩnene mũno ndona gũkũ mtandao-inĩ andũ magĩta kĩndũ gĩtagwo detox. Niĩ karo ndĩrenda detox, ndĩrenda detox. Detox ti ũru, no nĩ tũhũthĩrĩte rĩtwa rĩu ũru. Andũ mareciria detox nĩ kũharwo. Oh, yeah. Atĩ tondũ nĩwoka ndakũhe kĩndũ Ndathiĩ. wa cleanse colon kĩrĩa reke ndarĩrie mũthikĩrĩria kahora. Colon cleanse rĩu rĩrĩa nĩkĩ ndeka, hĩndĩ ĩrĩa wanjĩra njĩke colon cleanse, ngũheaga kĩndũ gĩtagwo laxative kana kĩndũ gĩgũthiĩ gĩtwekie gĩko kĩrĩa gĩothe kĩ mara-inĩ kiume kĩ rũharo. That's it. So ona nĩ ũgwĩka ũguo, nĩ njega, nĩ ũkũruta, no warĩkia kũruta wĩkĩraga kĩ? So akorwo nĩ ũrenda full detox, nĩ ũrute, nĩ ũkĩharwo, no ti kuga atĩ tondũ nĩ ndĩrakũheire ndawa, atĩ ndawa cia ng'ania nĩ cirutaga wĩra ĩ, tondũ nĩ citũmaga mũndũ aharwo. Aharwo. Thiĩ ũnyue mwĩnũ, mũtĩ wa mwĩnũ, na mũndũ ndakanyue mwĩnũ mũingĩ. Mũthikĩrĩria, ndagũthaitha, ndũkanyue mwĩnũ mũingĩ, nĩ ona no ũkue. Ũkũgucagia cũcũ akũrũ mare tene makũheaga mwĩnũ wakorwo na thĩna wa nda, kana ng'ombe ĩngĩremwo nĩ gũthi kĩoro ĩheagwo mwĩnũ ĩkaharwo. So nĩ kũruta ĩrutaga gĩko kĩu gĩ thĩinĩ wa colon, na mwĩnũ ũhũthagĩrwo once in a year. Oh, it's that Ndũkagerie strong, maita merĩ kana matatũ, ĩgũkũruta igunyũ, ĩkũrute kĩ, ũrute kĩ. Mwĩnũ nĩ kĩ na gĩthũngũ? Kwĩna andũ mamĩtaga sina, kwĩna angĩ mamĩtaga sina, S E N N E. S E N N A, sina. Na wĩ kĩhuti kĩa yerũ na nĩ ũnungaga ũru mũno, na wĩ bara-inĩ kũndũ guothe mwĩnũ. Oh, wĩ Yes, bara? Mwĩnũ wĩ barabara-inĩ. Ti kũndũ ũtangĩona mwĩnũ. It's a very good colon cleanser. Kwarema ũguo, oya cumbĩ wa pink Himalayan salt, koroga gĩciko kĩmwe na ngirathi ĩmwe, ũnyue ũikarire kĩoro, ciumaga ũguo. So colon cleanse nĩ njega, no tũtige gwĩciria atĩ nĩ yahonia. Tondũ ndaruta gĩko, nĩ ta rĩrĩ, sinki yaku nĩ yanyita ĩna gĩko, plumber oka aruta, no ũthambagia indo no gekĩra takataka. So ndacokia o So gĩko kĩrĩa. Detox, rĩtwa detoxification, rekei tuge atĩrĩrĩ, nĩ kũruta na gwĩkĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire. Nĩkĩo wonaga andũ magathiĩ makanyua juice, mageka wega, mageka wega mũno, mageka diet ya kũ juice, agakĩ juice thikũ 9, akauga ye nda lose weight. Wa lose, wa lose gĩko kĩrĩa uma nakĩo, wa lose maĩ marĩa uma namo, no thutha wa thikũ icio 9 ũgacokerera takataka o ũrĩa O iria warĩaga. ũrarĩaga, So eh. detoxification means o detoxify no ũcokie na kĩndũ gĩtheru. Ta rĩu ĩ, detoxification to irio. Ona ta rĩu ndĩrakwĩra thimũ, niĩ ngeheria thimũ, ngeheria, ngaigua ndikwenda kwaria na thimũ, nĩguo nda detoxify. Ingĩkeheria thimũ njoke ngorwo ndindangĩcia meciria ma ngoma rĩ, nĩ ndĩreka detoxification? Aca, ti detox. Rĩci hĩndĩ ĩyo ũkaigua nĩ kũ meditate. Haya, ũkauga ndĩrenda kũ detox, ndĩrenda kuma mũciĩ, njeherere mũtumia na ciana, kana njeherere mũthuri, thiĩ for a walk Karura. Oh, Ĩĩ, Karura. Mũthenya ũmwe, ti mweri, uge nĩ detox ũreka ya family. Ũcoke wathi Karura ĩ, ũtinde na thimũ, ũtinde rĩu kũu handũ hothiũ, breathe in, breathe out. Yani nĩ ũranyita detox ndĩraiga atĩa? So kĩrĩa gĩothe ũra detoxify, kwĩ mũndũ wĩ hau ũrenda gwĩka detox, rĩtwa detox nĩ kuga ũrute kĩrĩa kĩũru no ũihũrie na kĩrĩa kĩega. Noguo nĩguo twĩkaga na irio. So andũ matige kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda kĩndũ gĩa kũ lose weight kĩrĩa kĩharithagia. Kũharwo tikuo kuga nĩ ũkũ lose weight, no gĩko tu tũkũruta, ngũruta tu gĩko kĩrĩa gĩ colon, na nĩ twĩkaga colon. Kwĩ ĩngĩ ĩkagwo haha Westlands ĩtagwo hydro colon hydrotherapy colon cleanse. Wĩkagĩrwo mu Mũbaibũ. Mũbaibũ na thutha magekĩra maĩ, makatwekia kĩoro kĩrĩa gĩ colon. Wonaga gĩko ũkoria Ngai mwathani kĩu gĩothe Kiuma kĩrauma nda. Thĩinĩ wakwa. Rĩu mũndũ ũcio ũrĩa ũremetwo nĩ gũthi kĩoro nĩwe ingĩra ekage colon cleanse maybe once in 3 months. Yes, no ĩkĩre na, no ũhũthĩre na mwĩnũ, no ũhũthĩre cumbĩ, no ũhũthĩre maguta ma mbarĩki, castor oil, no ũnyue gĩciko ũguo. Unaenda eh? Nawe ũkaharwo, ũkarĩkia. Warĩkia rĩ, ũrekĩra kĩ? Tondũ gĩkĩrĩkia detox, ũcoke ũthiĩ ũkarĩa o kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Takataka iria ũrarĩaga Yes, mũndũ before. ũcio wĩna mathĩna maya ma ngothi, ĩ, nĩ ũrakĩmenya no korwo nĩ gĩko kĩrĩa kĩnda, acne. Acne ĩkoragwo nda. Oh. Andũ aingĩ mena njuĩrĩ ciratinĩka, ndwara cirenyũka, nĩ nda ĩna thĩna. So the gut is very important. Gut no mũhaka ũmĩthondeke, na rĩu ĩ ĩna bacteria mĩthemba yothe. Ta rĩu ngũgweta ngĩhĩtũkĩra tu, tondũ nĩ ndĩramenya ndagweta gĩkĩ andũ athikĩrĩria nĩ mekũria kĩũria ũhoro wa H pylori, tondũ yarĩtio tarĩ ng'ano. No ithuĩ tũrathiĩ gũcaria ndawa handũ ha tũcenjie mĩikarĩre. Angĩkorwo ta rĩu ũthiĩ ũnũre irigũ rĩru, ũrĩ ũnũre ũguo, ũrĩtige hau ndagĩka 5, ndagĩka 10, gũthiaga atĩa? Anjagia gũcenjia rangi. Apple ta mĩtinie. Naanza kuwa black. Watermelon ũngĩtinia nĩ wonaga rangi ũcio. Onayo nĩ ĩgeragĩra through process ĩyo ĩtagwo oxidation. No rĩu outside kĩtarasi thikũ ici matũheaga ka watermelon tondũ tũtingĩona na kananathi. Tondũ But gatigũcenjia rangi. Bacteria icio o ũrĩa cicenjagia, o ũrĩa rĩrĩa itunda rĩatinio rĩagĩa rĩera, rĩambagia oxidation process. Number two, itunda rĩgũthambĩtio na moko mahana atĩa? Number three, moko maĩ maya megũthambĩtie, mũndũ ũyũ gũtinagia moko make mena hygiene? H pylori ĩratũrĩa nĩ tondũ tũtiraiga hygiene ya moko maitũ. Tũrarĩa irio cia street, irio cihĩtũkĩirwo nĩ rũkũngũ, ciahĩtũkĩrwo nĩ kĩ. Ũcio ũratinia ndũramenya kana nĩ mũtheru. So nĩ gĩko, nĩ kũrĩa tũrarĩa Pre-cut gĩko. fruits, matunda tũtinirie rũcinĩ tũkarĩa rũciũ, atĩ tũragũra kĩmeroni kĩrĩa kĩnene nĩ ũndũ wa gũsave, tũgagĩtinia tũgakĩrĩa wiki. Thiĩ na Oh, mbere. no. Thiĩ na mbere, my brother na my sister, ĩ thiĩ na mbere, ĩ. Tondũ wagĩrĩirwo nĩ kũgũra itunda wanina hau hau. Yes. Yeah. Na maigana mũnene. Ona harĩa njũĩ nĩ atĩ tũgũraga matunda ma wiki, kĩmeroni. Yes. Ũmũthĩ kĩmeroni ũgatinia, ũgatinia ũgagĩcokia rũciũ, fridge, ũgatinia rĩu, ũgoka ũgakĩ expose rĩngĩ, ningĩ ũgacokia, ningĩ ũka expose rĩngĩ, ũgakunĩka na clean foil. Yani ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ tũraria ũhoro wa H pylori mũno mũno mũno, na twĩkaga atĩa? Ĩkoretwo ĩ cycle. Ũgũka H pylori infection, wĩrwo ĩ positive, ũheo ndawa, thutha wa mĩeri 3 no ũgacokerera kũmĩnyua rĩngĩ, tondũ lifestyle ndĩacenjirie. Number two, nĩ tũranyua tũkahũthĩra kĩndũ very strong ĩkanina H pylori ĩyo, na nĩ H pylori ti caitani ũguo, tũtingĩmwĩta nĩ mũũru ũguo. Aingĩha mũno nĩguo e mũũru, na anyiha mũno nĩguo e mũũru. So wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Kũnyuaga kĩndũ kĩgagatu. Make it a tradition. Nigetha nĩkĩ kĩndũ kĩu kĩgagatu gĩtagwo probiotic. Probiotic rĩ, yũragaga bacteria ĩyo nyingĩ njũru na ĩkahe breeding ground ya ĩno njega. Ĩno njega. Nayo ĩngĩ ĩtagwo prebiotic. Hena probiotic na hena Na pre. prebiotic. Prebiotic nyonaga andũ makĩnyua apple cider vinegar na kĩ, ĩyo nĩ prebiotic. So prebiotic rĩ, ndoĩ ndarĩ na hinya mũingĩ wa kũraga kĩndũ kĩu kĩũru, bacteria icio njũru. So ndĩrenda, yani ndĩrenda gũcokerera kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũcokererei indo citũ iria Oh, ngagatu. cia ũndũire. Mũtumia iria ũrĩa ngagatu. waciara tene aheagwo cũrũ mũgagatu, njahĩ ngagatu, irio ngagatu, no ndweciragia nĩ tũmenyaga nĩ cirutaga iria, but nĩ ciateithagia nda yake nĩgetha ahote gũthiĩ kĩoro wega. Ndimũ nĩ njega. Yes, ndimũ is citric acid. It is alkaline. Nĩ njega, no rĩu andũ aingĩ nĩ mamĩabusire, na angĩ maketĩkia atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩ ulcers. Kũnjaga statement kau, niĩ nĩ ndĩ ulcers, ĩ ndirĩaga biribiri. Biribiri nĩwe ĩhonagia ulcers. Biribiri ya cayenne nĩwe ĩhonagia ulcers. Niĩ nĩ ndĩ ulcers, ndirĩa spices. Spices nĩ cayenne, nĩ cinnamon, cardamom, black pepper, icio nĩcio cihonagia nda yaku. No rĩu myth yerirwo atĩrĩrĩ, nĩguo Spices nĩ ũgũthũkia, atĩ gũcangĩra. Spices nĩ cigũcangĩra. No we ũrarĩa ũraga kũrĩa spices, ũkarĩa irio cina maguta maingĩ, ũkarĩa irio cina cumbĩ mũingĩ, ũkarĩa irio cia street, koguo ulcers no cigũthiĩ na mbere. Ndawa ya ulcers nĩ kĩbabaĩ kĩana. Gĩteruĩte. Gĩtakũrĩte, gĩtakĩkĩana. Kĩrĩa kĩna kĩria. Kĩu kĩna kĩria. Aha, ũgeka atĩa? Njĩkĩte research yakwa ngamenya karia kau, karia gaka ke mũrĩo-inĩ, karia gaka ke mũthũnga-inĩ. Mũthũnga tiguo ũyũ? Ĩĩ. Mũthũnga ũyũ nĩ ũrĩ karia karia karũrũ mũno. Mũthũnga tugaga nĩ wa mbũkũ. Ehe, ehe. Ũyũ mũthũnga rĩ, ndĩwĩkĩire research, no ũthome na ti niĩ, thiĩ ona on internet, ũcio mũndũ ũtarĩ na internet thikũ ici. It is one of the most powerful herbs on planet Earth. Huh? Ĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno, ti thĩinĩ wa Kenya, thĩinĩ wa thĩ ĩno. Mũthũngũ ũyũ wĩna calcium maita 7 makĩria ma iria. Mũthũngũ ũyũ wĩna nutrients iria ciothe ũrabatara, nĩkĩo ũteithagia kũ manage cukari, ũteithagia kũ manage, na mũthũngũ ũyũ ũkũraga harĩa ũrenda. Ũkũũrĩa atĩa? No ũrĩa wĩ mahuti ĩ salad, no ũrĩa ciĩ mboga, no ũrĩa ĩ smoothie. So njĩkĩte research ngamenya karia kau gakoragwo indo-inĩ icio ciothe, mũrĩo, kĩbabaĩ kĩu wagweta, mahuti ma mwanga, mahuti nĩ Karia karĩ ria. Karia kau, karia ria rĩ, Ke on category yake different. Oh. Na andå maugaga kariaria nä poisonous. Kariaria ti poisonous ndanatångarera ta må ndå acerere karobia wa njaä kå rä a Nyä rä atagatanukaga å guo na ndarä akua. Atwamũkĩre mohoro ma thaa 6. Troka tũtiĩkĩtie na karo karo arĩ o haha mũthikĩrĩria nĩtũkũmũnengera ndagĩka ingĩ ta 20 ũguo twarĩkia mohoro ma thaa 6 nĩguo nginya tũmenye tũmĩmĩra tũ twena tuo haha studio na ũrĩa tũngĩtũteithia na bado tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na nyamũ icio tweta thigari cia mwĩrĩ ona tũmenye kũrĩa tũngĩmuona nĩ ũndũ wa we ũraigua nĩ ũkwenda ũteithio wake hajaenda mahali. Yes, yes. Thaa 6 ina ndagĩka 2. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbũrũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Mĩaraho mĩega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 6. Maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Thoko ya Kongowea nĩyo ndũnyũ ĩrĩa nene makĩria kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na onjoria arĩa aingĩ marutagĩra wĩra kuo nĩ akuma Gĩkũyũ-inĩ. Ahũri biacara acio moigĩte mambĩrĩirie wĩra thoko-inĩ ĩyo mĩaka mĩrongo mĩingĩ mĩthiru makĩendia magetha ma mĩgũnda-inĩ na nginyagia nguo cia mĩtumba. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo maroiga matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ kumana na ũrĩa wonjoria ũritũhĩte kana biacara iritũhĩte matikoretwo makĩona umithio mũnene ta mĩaka-inĩ ya tene. Maranĩirie na mwandĩki witũ Francis Madi. Gũkũ nĩ thoko-inĩ ya Kongowea, thoko ĩrĩa nene mũno mwena wa gĩcũa-inĩ. Namba nene ya ahũri biacara aya nĩ Agĩkũyũ arĩa moimĩte mĩena ngũrani magoka gũcaria ũboco gũkũ, makiuga mĩhang'o ya biacara nĩ ĩmateithĩtie kũhota kwĩrũgamĩrĩra mabataro-inĩ mao. Ndĩhotete gũthomithia ciana ciakwa ciothe na ciana ciakwa nĩ ithomete tondũ nĩ ithomete university ikarĩkia no mawĩra nĩmo magire. Rĩu ona marĩkia gũthoma ma university tũkoragwo namo oro gũkũ. Koguo niĩ no njuge wĩra ũyũ nĩ ũtũrutĩte o andũ ũgatũkinyia oro andũ. Na nĩ ĩkandeithia nyotete gũthomithia ciana na maũndũ maingĩ marĩa njĩkĩte ndĩ gũkũ thoko-inĩ ĩno ya Kongowea. Na gũkũ tuokire tene tũtũrĩte gũkũ nĩ wĩra tũkoragwo tũrutaga gũkũ Mombasa wa kwendia mĩtumba no rĩu nĩ hĩndĩ gũgĩkũrĩte mũno tũ tene tiguo gwakĩhanaga kwenda andũ anini no thaa ici rĩu andũ nĩ aingĩ kũringana na kũhuana. Biacara ĩno nĩ ĩtũteithĩtie nĩ tũrahota gũthomithia ciana. Marathiĩ na mbere na kuga ona mũrutithanie wao wa wĩra na onjoria arĩa angĩ ndũrĩ ngũrani o mũndũ akĩgucia mwena wake. Niĩ ngoragwo ndukanĩtie andũ othe na ndionaga kwĩna ũru, nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ wega. Gũkũ tũikaranagia na ndũrĩrĩ tuge gũtirĩ ndũrĩrĩ gũtarĩ, kwĩna Njaruo, kwĩna Ngiriama, kwĩna Nduruma, kwĩna Ndigo, gũkorwo na ndũrĩrĩ ciothe gũkũ no nĩ tũikaranagia nao wega. Onao onjoria kuma mĩena ngũrani ya bũrũri arĩa marutithanagia wĩra nao nĩ maratarĩria ũrĩa maikaranagia imathĩro-inĩ rĩrĩ. Wanatuletea mzigo tunauza, baada ya kumaliza tunawaekea pesa yao kwa simu, ama kama wako hapa karibu tunapatia pesa yao kwa simu. Tumekaa kama ndugu, tangu nije niko nao, tunacheza chama pamoja, tunacheza sako pamoja, tumependana. Oho thoko-inĩ ĩno gũtiagaga moritũ ma haha na mũno makĩria makiuga kwa ihinda rĩrĩ biacara o ta kũrĩa kũngĩ cirĩ thĩ mũno. Wĩra Mombatha wĩ thĩ kabisa kabisa, tiguo kwahanaga gũtirĩ kuoneka ũguo. Biacara nĩ ĩkoretwo ĩrĩ nditũ mũno, uchumi ũthiĩte igũrũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaũntĩ ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Moro kũrĩa thirikari ĩhinyĩrĩirio ĩgacĩrithie mũbango wa ũrigitani wa SHA nĩguo arwaru matige gũkorwo makĩnyamarĩka. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo oro rĩrĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe oro hamwe na iria cia mĩceni ithiĩte na mbere kũgomera arĩa marĩhagĩra mũbango ũcio nĩ ũndũ wa gũkorwo thirikari ĩtekũmarĩha mathirĩ marĩa makoretwo magĩkinyĩra. Ĩndĩ atongoria mwaho wa thirikari no maratetera mũbango ũcio ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Joel Kĩmani wa Njũgũna. Muoroto mũnene wa kũmbwo kwa mũbango wa kũrũgamĩrĩra ũrigiti SHA wa Warĩ kwagĩrithia makĩria motungata ma ũrigiti bũrũri-inĩ, harĩa mũbango ũrĩa wahũthĩkaga na hau gabere wa NHIF wateanĩirio. No mwaka ũmwe thutha wa SHA kwanjia kũrutithio wĩra, ti rita rĩmwe, merĩ kana matatũ, ĩndĩ nĩ maita kĩhĩri. Mũtaratara ũyũ ũtũngĩtio mbũkĩrĩra kuma kũrĩ Akenya kũrũmĩrĩra mageca marĩa ũkoretwo namo. Twarĩ na Linda Mama, twarĩ na maũndũ mangĩ maingĩ mũno ma health mateithagia mwananchi othe, ikĩro ciothe, mũnyinyi na mũnene. No ũmũthĩ ũyũ andũ othe nĩ mbu marauga thutha wa mwaka mũgima SHA ĩno kaĩ mbeca angĩkorwo nĩ irutĩtwo nĩ andũ mirioni 22, kaĩ cirathiĩ irima rĩrĩkũ rĩrĩ itarakiuma? Onayo ngucanio gatagatĩ-inĩ ka mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe na marĩa marũgamagĩrĩragwo nĩ makanitha ĩkoretwo ĩkĩyumĩria mahinda kwa mahinda, magĩteta nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo mabirioni ma mbeca nĩ thirikari rĩrĩa arwaru mahũthĩra kandi ya SHA kwamũkĩra motungata ma ũrigiti. SHA itafanya mahospitali ya private isimame na ishindwe kuendelea mbele. Ona thengia ya maya mothe, thirikari ĩkoretwo ĩgĩtetera mũbango ũyũ na njĩra nene. Mũmbunge wa Moro Kuria Kimani akiuga SHA noyo ĩngĩrũgamĩrĩra motungata ma ũrigiti bũrũri-inĩ. Nĩ gũkoretwo kwĩna a great improvement ya in terms of efficiency ya ũrĩa SHA ĩraruta wĩra, na nĩ tũkoretwo tũkĩgĩa na testimonials ya andũ tũĩ magakorwo mena bill nene ya thibitarĩ na ĩgakorwo nĩ ĩrarĩhwo yothe nĩ SHA. Na nĩ kũ encourage andũ othe, tafadhali, ĩkorwo ndũregistrĩte na SHA, please, please, please register na SHA, tondũ kwĩna andũ amwe marauga atĩ SHA ndĩraruta wĩra na nĩo mataregistrĩte thĩinĩ wa mũbango wa SHA. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe, Inooro FM, kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nakĩo kĩama kĩa acabithia mabuku bũrũri-inĩ nĩ kĩrandũrĩte thirikari mũigana wa ciringi birioni 11 cia wĩra marutĩte, no ĩndĩ makaga kũrĩhwo. Maroiga gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩu kwaya gũcũngĩrĩra maremwo nĩ gũcaba mabuku ma arutwo arĩa magakorwo makĩingĩra ngirĩndi ya 10 mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. Kĩario wa Kamau nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu, akĩaranĩria na mwandĩki witũ Sam Njũgũna. Ithuĩ twĩ acabia mabuku nĩ twĩharĩirie gũtigĩrĩra mabuku ma grade 10 mothe nĩ megũkinya mathukuru gũgĩkinya mweri wa Januari mwaka ũyũ tũrorete. No harĩ o ũguo nĩ tũraiga atĩ nĩgetha tũhote gũtirithia ndeto ĩyo hatarĩ na iremithia cia kuma na gũkũ kana kũrĩa, nĩ tũrahoya thirikari ĩtũrĩhe thirĩ ũrĩa ĩnaguo wa birioni 11.4, nigetha tũhote kũrĩha andũ arĩa matũprintagĩra, andũ arĩa mahotaga gũtambia mabuku mau mothe Kenya ũrĩa yaigana. Na nĩ tũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra na thirikari gũtigĩrĩra atĩ o mwana wothe bũrũri-inĩ ena ibuku rĩake rĩa subject ĩrĩa areka. Ũmũthĩ ũyũ tũkĩaria, ũngĩthiĩ mathukuru kuma grade ya mbere nginya grade ya 9, ciana ina mabuku. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega tũrakũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 7. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko me wĩra-inĩ, matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mami-rĩ, heri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri, na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Thompson rĩrĩ Ngai, andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderio ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na kamonde ethe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩ gwĩikia moko thĩ na kũruta wĩra tũgĩthĩrĩrĩka wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi mirioni 2. Subscribe kwa Viusasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu niyo account namba yaku, ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maingi o ta uria kwahoteka, na uria urerorera thenema nyingi noguo wina mweke munene wa kwihotanira. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie nĩ gĩa BCLB license number 0000276. O rũgano rũkoragwo rũrĩ rwa mwanya na o thabarĩ nĩ ĩrĩ bata wayo. Nĩyo theme ya mwaka ũyũ mweri-inĩ wa kũmenyithania ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo. Oya kanya gaka ka mweri ũyũ wa 10 ũthũrime mũrimũ wa kansa ya nyondo ũrĩa ũrathiĩ na mbere matũũra-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Nĩnjĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ kiugo kĩmwe original, icingĩ ithungumuthagwo ikoragwo irĩ by the way. Niĩ njĩtagwo Rachel Ngigĩ na ũrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wakarĩndĩ wa Ndeithi na Kamonde. Thank you, asante sana Rachel Ngigĩ. Ageithĩke sana na atũgeithirie Gianni Ndung'u. Na nĩ atũthomithirie wega agĩtwĩra ũhiki wĩ mũrĩo aĩ wĩ mũrĩo, ũhiki wĩ mũrĩo aĩ, ũhiki wĩ mũrĩo. Bas, atwĩna tata wa mũrĩo. Atuyo nake. Tata wa mũrĩo kana karo. Ũthikĩria na kĩndũ twĩnake thĩinĩ wa studio mũthĩ. Tuesday ĩkoragwo ya gũthoma na nĩ njũĩ nĩ ũthomete maũndũ maingĩ. Tũkũhe tata wa mũrĩo ndagĩka ta 15 kuma thaa ici. Ikĩhanda kĩndũ thaa 6:30 tũkorwo tũkĩrĩkania nake. Ndagĩka ici 15 no ũrie kĩũria gĩaku, no he handũ atarĩkĩrĩirie, no he mũndũ woria nĩkĩ ingĩnyua nĩguo kũnina ovarian cyst hatarĩ na surgery. Karo, hata ukipaka sabuni hapo kama umeshindwa kwenda choo kubwa inatoka. Nimeshangaa sabuni inapakwa wapi? Okay, ehe. Mwanekagwo. Ukiwa sabuni na kuguza, ehe. Uliza daktari kama kuna difference between gas and acid, cause niliambiwa niko na acid. Acid. Well, thĩinĩ wa mwĩrĩ waku body part ĩrĩa ĩkoragwo very acidic nĩ nda. Nda yaku nĩ very acidic. Rĩu rĩ kwĩna maũndũ mangĩ na mũthikĩrĩria tũkĩaria rĩu ndĩrenda ũririkane ũrĩa tweranire atĩrĩrĩ, igũrũ rĩa maya tũroiga no mũhaka ũkorwo ũkĩbacĩrĩra mĩikarĩre, the lifestyle ĩrĩa ũraikara. Nĩguo? So anja iria ngũheana igũrũ rĩa hau nĩ wambe ũririkane akorwo wĩna stress acid nĩ ũkũgĩa. Nĩguo? Acidity ona mũndũ ũrĩa ũgĩaga haha nĩ akwĩraga ai nĩ haha ũkamenya nĩ eciria mũno. Akorwo wĩna stress, akorwo wĩ overweight nĩũkũgĩa na acidity. Angĩkorwo hena ndawa ũranyua, ndawa nĩ cicangiagĩra kũgĩa na acidity, yani any form, some forms of treatment. Angĩkorwo irio ciaku nĩ iria tũkugĩte harĩa mbere nĩ ũkũgĩa na acidity. Haya, ũcio woria hena difference ya acidity na gas. Yes, nĩ harĩ na oguo aciĩta acidity na gas. Ta rĩu kwĩna mũndũ ũkoragwo na acidity ĩgacina nginya gũkũ mũmero, angĩ magakwĩra marahĩa nginya na haha thutha wa ngoro, tondũ nĩ ingĩhire inflammation nĩ igũrũ mũno, nĩ ahĩire, nĩ ta literally nĩ ta kũrahĩa. Nake wa gas rĩ, kwĩna ũrĩa ũtindaga agĩka kwĩ ũrĩa ũtindaga akĩgeria agĩthi bata mũnene rĩ, in between kĩoro gĩkĩ gĩkiuma na gĩkĩ kĩngĩ akageria akarestrain mũno akĩruta gas ĩyo, kana kĩoro kĩu gĩkauma ta kĩbutha. Yes, airlock ya plumbing. Agakorwo kwĩna airlock kũu thĩiniĩ. Okorwo mũndũ ũcio nĩ agiĩka mũno, kwĩ ũngĩ wĩna gas ũturagwo nĩ gũkũ ũguo tũmĩtheca, agathecwo nginya aracaria, tondũ gas ĩno either ĩhatĩte intestine-inĩ gũikũrũka ũguo, ĩrageria gũcaria gwa kumĩra. So he ũtiganu wa gas na acidity. No mũhaka ũrore mĩrĩre yaku, ũrĩaga kĩ, ũreciria atĩa, nĩ ũkomaga. Kwĩna andũ maragĩa nginya acidity icio na gas to matikomaga. Kwĩna angĩ ndaigua haha ndikũmagweta mauga matihotaga gũkoma matekũrora thimũ, mena toro wa weekend matirĩ marakoma. Mũndũ ta ũcio acidity nĩ ekũgĩa. Yes. So ũkarora lifestyle yaku, nĩ harĩ difference ya indo icio cierĩ. Ũcio wa gũkĩhaka thabuni rĩ ũtakĩrĩ kana, rĩu no menya kana nĩ tondũ nginya digestive system yakwa ndĩrĩ ĩrakũra mũno. Rĩu werĩ akorwo mũndũ mũgima eka kĩndũ gĩtagwo colon cleanse. Colon cleanse nĩyo nĩ tũkugĩte nyua mwĩno, no ndũkamenyere, ndũkatue Atĩ ĩyo nĩyo tradition. Habit Naturally yaku. Ngai ũrĩa akũmbĩte warĩa nĩ ũthiaga kĩoro. O ũguo plumber ĩyo plumbing wanjia ithuĩ kĩndũ kĩaingĩra gĩtikiumaga. So naturally we wona watheria wambe weherie gĩko kĩu rĩ, constipation. Ona ningĩ ta rĩu he hĩndĩ rĩmwe ndĩroragĩra andũ arĩa maragiĩka na constipation, arĩa finally magĩaga kĩndũ gĩtagwo piles na hemorrhoids. Aingĩ nĩ makwĩraga, niĩ nĩ ndagĩire, nĩ ngĩaga hemorrhoids na piles na nĩ ndĩaga fiber, tondũ no korwo arĩaga fiber nyingĩ, ndanyuaga maĩ. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe, kana akorwo ndarĩaga fiber kana kĩndũ kĩngĩ, athiaga aikarĩra kĩoro. Ta thiĩ ta rwĩrorere kĩoro kĩa mbakũri. Nona menye ithuĩ twambĩtwo tũthiage kĩoro tũikarĩte ũũ tũsquatĩte. O gũsquat. Tecirie kĩoro gĩkoragwo kĩ kĩa mbakũri ũguo. Wona waikarĩra rĩ, rectum yaku kana harĩa kĩoro kĩnene kiumaga gĩkoragwo gĩikĩrĩte kĩingĩrĩte na gũkũ thĩinĩ. Rĩu mũno athuri, ndĩraiguire athuri matithiaga kĩoro matarĩ na thimũ. Athiĩ kũrĩa aikaraga ũguo, ũgagĩikara ĩ ũroretie rectum yaku opposite ya ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũikara. Nĩwanyita nĩ mbakũri ya gĩthiũrũrĩ. Harĩa ũikarĩte rĩ, harĩa kĩoro kiumagĩra gĩkoragwo kĩ pressure ĩkoragwo ĩ upside down. Na nĩkĩo amwe makwĩraga woe gacturu ũigĩrĩre nĩgetha ũkorwo ũikarĩte ta V. So kĩoro gĩkĩ rĩmwe nĩ kĩrarehe, na nĩ ũrĩ weciria kĩoro gĩkĩ gĩkoragwo na gakunĩko nĩkĩ? Angĩkorwo nĩ wathiĩ warĩkia biacara ĩrĩa ũgwĩkaga, kunĩka kĩoro ũikarĩre ta gĩtĩ. O ũtegũikara. Ũtige gũikara, tondũ waikara ũguo ũngĩ rĩ, athuri, andũ aingĩ maragĩa hemorrhoids na piles nĩ tondũ wa posture yao kĩoro na mathaa marĩa marahũthĩra kĩoro. So we ũblamire fiber na ti fiber, nĩ ũrĩa ũraikara kĩoro Kĩoro. kĩu. So angĩkorwo no ũhote gũthiaga ũgasquat kĩrĩa kĩa pit latrine kana kĩrĩa gĩa thĩ, nĩkĩo kĩoro kĩega. But rĩu nĩcio twĩ nacio nyũmba ici cia kabakũri. Ona to kwenda mahĩndĩ rĩ. Rĩu hau nĩho thĩna. Na kiro rĩ. Ahe, Ta rĩu rĩu niĩ ingĩkinya harĩa thĩ kwĩyũkĩria rĩngĩ. Nĩkĩ? Mũndũ ekagĩrĩrwo kamũkanda ũgokĩra nako. Ithuĩ gĩcagi gũkorwo na karĩa kamũkanda kana gacituru gaka gagwĩkĩrwo haha ũguo igũrũ, ũgaikarĩra thĩ tondũ ndũngĩhota kwĩyũkĩria. Nĩkĩ? Tondũ mahĩndĩ maitũ rĩ, na ithuĩ twĩ andũ athũkũmi a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, ngari iria tũkoragwo nacio nĩcio nyingĩ mũno. Nĩ tũcitwaraga service. We watwarire service mwĩrĩ waku rĩa mũico rĩ? Nditwarĩte. Wongereire calcium rĩ, ĩrĩa mahĩndĩ maku marĩaga? Calcium, tiga gũtinda ũgĩthiĩ gũcaria kũraihu. Ĩno ndakwĩra ĩna calcium, mũthũnga wĩna Mũthũnga calcium. ũyũ. Yes, mbegũ ya ikorobia ĩna calcium. Kĩ ũrandora ũguo? Mbegũ ya ikorobia, ndinauga ikorobia. Mbegũ Mbegũ yake. ĩyo ĩ thĩiniĩ. I Ithuĩ get it. tũrĩaga, ithuĩ tũrĩaga ikorobia tũgate mbegũ. Ĩyo nĩ ĩgũgũteithia. Kũmĩgrate. To mũhaka ũngirĩti akorwo ndũrĩ na mathaa macio ma kũngirĩti. Season ya makorobia ĩkuo rĩ, nduoe mbegũ wĩkĩre maĩ-inĩ mahiũ, ũthondeke maĩ, ũtherũkie maĩ macio ũnyue. Akorwo ti ũguo rĩ, ndũgĩciũmithia nyingĩ, ũcigere riũa-inĩ. Mbegũ ya ikorobia nĩ njũgĩ, nĩ ĩgũkwĩra nĩ yoma, yũnũkaga gĩkoni gĩkĩ kĩa igũrũ. Woyonoka gĩkoni gĩkĩ kĩa igũrũ rĩ, ndũkĩ decide kana nĩ kũngirĩti ũkũngirĩti kana nĩ kũngrind. Ndũmĩongerere mũtu-inĩ waku wa ngima, ndũmĩongerere ũcũrũ-inĩ waku, ndũmĩongerere maĩ-inĩ mahiũ ũnyue. Mbegũ ya ikorobia nginya potassium ĩ igũrũ mũno, koguo nĩ ĩteithagĩrĩria gũikũrũkia blood pressure. Na gũtirĩ handũ tangĩmĩkĩra. No waugire ngima no mũhaka ĩrugwo ya mbembe? Nĩ ũrĩa Nũ watwĩrire ũguo? Ngima ũngĩkĩongerera nginya mbegũ cia marenge, ũthiĩ ũthĩithie harĩa gĩthĩi-inĩ, woe mbegũ cia marenge wĩkĩre, ũthiĩ ũtue kamũringa wĩkĩre hau, cithĩo, ngima yaku ĩkoragwo ĩ ngima ĩna hinya. Nũ watwĩrire no mũhaka tũrĩage ũguo? Ndaramia ngima ĩyo ndona ũrĩa Nĩ ngima ĩna hinya. Kamĩra karĩa ũngĩcoka. Nĩ ndũra nĩ ngima ĩgũteithia mũndũ Wega ũcio. biũ. Rĩu andũ a rũgũrũ mararĩa ngima cia brown, makarĩa ngima iria ciothe njega, makagĩa na hinya. Nĩo maratũtuĩra macani gwitũ. Andũ a rũgũrũ nĩo mena hinya mũingĩ, nĩkĩo Ithuĩ na cia ithuĩ. anake aitũ rĩ, twamaheire cebecebe, tũmaheaga mĩnyongoro ĩho. Anake acio matingĩciarithia. Egũgĩciarithia mbegũ cikuma kũ cihana Ndarĩ na atĩa? hinya. Ndarĩ na hinya. Ndarĩ na hinya. So ngima tingi nĩ waugire ũcũrũ no mũhaka ũkorwo nĩ ũcũrũ Wa ũrĩa mwĩrĩ, wa atĩ ũcio mwĩrĩ na wa mũhĩa. mwĩrĩ ona it doesn't life is not boring. Food should not be boring, atĩ gĩtheri no gĩkarangirwo na waru. Kwanja waru icio nĩcio ciratũma marũngũ maya, marũngũ maya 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 matumia na athuri maroka kũnjĩra Ngacika arthritis, ndara nĩ mawaru. Arthritis, arthritis ũrĩaga. Okay, tũrĩkanĩire atĩ tũkĩanjĩrĩria show ĩno, inflammation rĩ, nĩ rĩrĩa hena gathĩna marĩ mahĩndĩ-inĩ macio maku, mwĩrĩ watũma thakame wambia kũimba na mwĩrĩ wa njeci ciaku cianjia kũrũa. Wacoka woya iria, woya ngano, woya mũcere mũkonyore, woya ngima ngonyore, woya waru, ciothe rĩ, nĩ irio ciĩtagwo high inflammatory foods. So ciathiĩ kuongerera ũrĩani inflammation ĩyo. Atĩrĩrĩ, Breakfast ndĩire cabaci. Ehe, taigue. Ranji ndarĩa ngima. Na thaa inya nĩ ũrĩire indathi. Ĩĩ na Ehe. capa nĩ ngũrĩa mũcere. Bas, Hana atĩa? Ũgũturwo. Mũcere wakwa nĩ wa waru. Ehe. Mũcere, waru na marigũ. Anga na ndũma. Ciothe nĩ starch. Oh. Ciothe nĩ starch. So wathi gwĩka atĩa? Kuongerera inflammation. Already marũngo maku mena ruo nĩ tondũ nĩ natural inflammation ĩrathiĩ na mbere. No we ũra prefer ũnyue ndawa ũcoke ũrĩe irio iria ciothe ciragĩa inflammation. Number 2, irio icio wona warĩa cigwĩka atĩa? Cikuongerera kiro. Kiro iria citekũhota gũkua maru maya matikũhota gũkua kiro icio, koguo no ũgũturwo. Ndakũhoya mwĩthikĩrĩria witũ, angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraturwo nĩ marũngo, the next 21 days, it takes 21 days for a human being to change habits. Ĩtĩkaga thikũ 21. Reke njarie na Gĩkũyũ. Angĩkorwo wĩ hau nĩ ũraturwo nĩ marũngo, nĩwe cũcũ, nĩ mami, nĩ baba, nĩ ũrathikĩrĩria, araturwo nĩ arthritis, then thikũ ici 22 iria 21 iria cigũka, ũnjĩrĩre na ũhinge maitho, ũnyue maĩ ma kũigana, ũkome kũigana, ũnyihie na weherie karia completely. Ndũkanyue cai wĩna iria na macani thikũ 21. Ndũkarĩe ngano, ndũkarĩe cukari, na cukari ũyũ nĩ ũtukanĩte kĩndũ kĩtagwo irio ngonyore. Akorwo nĩ mbembe twara gĩthĩi, akorwo nĩ mũcere rĩa ũtarĩ mũkonyore wa brown. Eheria indo icio na ndũgeke ũndũ ũngĩ. Thutha wa thikũ 21 ũgakora ruo rũu nĩ rwathirire. Wow. Ndũgũbatara gwĩkwo ũndũ ũngĩ. No wakorwo ũrĩaga ona ũkarĩa ndawa, ona ũkaheo ndawa iria ciothe njega, ndagĩtarĩ ũrathikĩrĩria nĩ egũkwĩra ũguo, akũhe ndawa iria ciothe cikĩrĩ njega thĩ ĩno, no ũrĩaga irio icio cirathiĩ na gũtirĩ ũndũ ũreka, nĩ wĩra wa tũhũ tũraruta. Mũtumia wĩ hau ũrandora, he mũndũ wathomera hau ũkĩnjĩra wa ovarian cyst kana mũndũ ũcio wĩna fibroids, ta thiĩ weherie tu 21 days, ũhinge maitho. Na kwa mũtino mũnene, nĩ njũĩ ti ndigũkorwo na arata aingĩ mũno ndauga statement ĩno, kwa mũtino mũnene irio citũ ciothe ciĩna ngano. Ĩ mũthuguiti-inĩ, ĩ keki-inĩ, ĩ mandathi, ĩ cabaci. Mũgate. Nĩkĩo tũragĩa na hormonal imbalance nyingĩ mũno. Ngano nĩ njũru? Aca, Ngai ndombĩte ngano ĩ njũru. Ngano nĩ amĩhete kĩndũ protein ĩtagwo gluten, kĩndũ kĩega mũno Ngai atũhete, kĩndũ niĩ nawe tũrabatara. No rĩu nĩ ithuĩ twa abusire, nĩ ithuĩ twa abusaga. Number 2, ũrĩa twamĩkũririe, nĩ twacenjirie ũrĩa yakũrire hĩndĩ ya Jesu ndĩa. Number 3, ũrĩa tũmĩrugaga, tũkamĩongerera maguta. So ngano ndi njũru, niĩ ndĩrauga yeherio thikũ icio 21 ĩcinyihanyihia inflammation. Warĩkia inflammation nĩ ũgacokerera, no ndũkarĩaga rũcinĩ, ranji na hwainĩ na okay. Ningĩ kũringana na wakorwo ũkĩigua kahinda kau rĩ, Kũrĩa nĩ ũgatua ũraigua. itua. Yes, nĩ ũgatua itua rĩaku, na ndirakwĩra atĩ wehere. Waigua nĩ ũkwenda gũgacokerera ĩ, nĩ sawa. No rĩrĩ, warĩa rũcinĩ indathi mũgate, thaa inya warĩa indathi, mm. he mũthikĩrĩria ũratũthikĩrĩria obici ya thirikari handũ na nĩ heagwo gacai na nĩ manyuaga karia, nĩ manyuaga, nĩ marĩaga gakeki maikarĩte wega. Na kandathi. Rĩu maratũthikĩrĩria maratheka makoya magũrũ igũrũ. Ranji nĩ megũthiĩ marĩe Kamũcere thaa na 10 twaru. Matanainũka nĩ mekũheo gacai na kena. Rĩu gwakwa na gwitũ hena mũtumia ũngĩ arokire gwitũ, nĩ twagire na tũkĩgĩa na farm tour kuma rĩrĩa twĩrĩga, na andũ aingĩ nĩ mokire mbere he athikĩrĩria matũiguire haha na magĩũka farm tour makĩonera na maitho. Mũtumia ũngĩ arokire aroria, "Mami, mũtiguaga kũrwara to mũtinyuaga cai?" Tũkamwĩra gwitũ na tũtirĩ cai. Gwakwa Mũtinyuaga cai? Niĩ ona niĩ ndirĩ cai wa cai wakwa nĩ mahuti maya ngekĩra maĩ-inĩ nganyua, ũcio nĩguo cai wakwa. Rũcinĩ ũrokagĩra mahuti? Yĩni. Na rĩu ũcio nĩ mũtũrĩre mũhũthũ. Ndirĩ mbeca cia kũgũra iria, ndirĩ mbeca cia kũgũra cukari, ndirĩ mbeca cia kũgũra macani, koguo ndĩ mũndũ mũtongu mũno. Rũcinĩ rĩ, Yes. handũ ha kũnyua cai rĩ, twĩke atĩa? Rĩa irio. Irio. Kana woe mahuti macio, koroga mboga, koroga, oya mũthũnga ũyũ wĩkĩre maĩ-inĩ mahiũ, twarĩkanire ti gũtherũkia, kĩra maĩ-inĩ mahiũ nyue. Akorwo ti ũguo, rĩa irio. Nũ watwĩrire by the cai? Nũ waugire no magatũnyuage? Twĩ Nũ ũcio breakfast nĩ watwĩrire ũguo? gacai. Nũ ũcio woigire? Kwanza karia kahora Ngũhe rũgano wega. rwa cai kũrĩa rwaumire. Agũka na cũcũ arĩa marĩ mbere, our great grandmothers, matiarĩ no ithuĩ twakoronizirwo nĩ mũ Britain. British nĩo manyuaga cai, na ũngĩrora gakombe kao gakoragwo kaigana ũũ na twahotaga kũnyita ithuĩ na ithuĩ twanyitire ũnyue na kĩrĩa gĩtagwo atĩa? Gĩkombe kĩho gĩkoragwo kĩnene. Niĩ nyenda icio icio nene. Ĩkwaga toro ũtanyuĩte gacai Ehe, kidogo. Tondũ nĩ kĩini rĩaku nĩ rĩamenyerire caffeine na tannin ĩyo ĩ thĩinĩ wa macani. Twendete cai nginya tũrĩ cai wa gweterera ũcio ũngĩ ũgĩe. Cai nĩ rĩu rĩ, na ithuĩ no tũgũgĩthiĩ na mbere na kũgiĩka. Cai wa gweterera ũcio ũngĩ ũyũ. Atĩ ambe ũigire ũrĩa tũthithaga waru nĩgetha tũmenye tũkũruga kĩ. Nĩkĩ to kĩrĩa gĩgũka rĩ nĩ tũkũrĩanĩria na waru. Nĩ ũrona harĩa tũrarutithia atĩ rĩrĩo atĩ mambaga gũthitha waru magĩthitha nĩguo merage rĩu tũkũruga kĩ. Tondũ kĩrĩa kĩrĩrugwo waru no mũhaka ĩrĩkorwo. Kana nĩ ngima, kana nĩ gĩtheri, kana mũkũrĩa cabaci waru no mũhaka ĩrĩkorwo ho. Ithuĩ twendete waru nginya twĩkĩte marĩtwa-inĩ waru ingĩ Wahu. Ah, by the way, waru no Waru ingĩ warũgũrũ. Yes, so waru mwĩrore mũthikĩrĩria witũ rĩ, waru ti Ngai ndamĩũmbĩte ĩ njũru, ithuĩ nithuĩ tũramĩhũthĩra ũru. Gĩkũyũ-inĩ eh? Yes, so warĩa nyingĩ, wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo simple starch, wamĩrĩa ĩthiaga ta rĩu mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari ĩgathiĩ ĩkambatia kĩndũ gĩtagwo insulin shwa. Warĩkia kũrĩa ũkaigua ĩgathiĩ ĩgakuongerera wona yathiĩ yathĩo rĩ tuĩkaga yambagia gũthĩrwo, simple starch yanjagia gũthĩrwo kanua ĩgathiĩ Kanua-inĩ, eh? ĩikũrũkĩte gĩkinya kũrĩa thĩ rĩ, nĩ ũrĩ ta nutritionist haha gũtarĩrie process ĩyo rĩ, finally ĩtuĩkaga maguta yarĩ mũico ĩrĩtuĩka maguta marĩa macaragia gwa gũikara makaga magaikara thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Koguo nĩ ĩrakũ spike insulin na ningĩ no ĩrakuongerera ũritũ. He mũndũ. Number 3, ũgacoka ũgatobokia maguta-inĩ rĩu. Chukuchash, maguta-inĩ, na Ngai nĩ atũhete maguta, maguta ma nathi, nĩ atũhete maguta ma makorobia, nĩ atũhete maguta ma makadamia, maguta mega maumĩte irio, maumĩte mbegũ-inĩ. Ithuĩ tũrenda kuga atĩ no mũhaka ũgũre nĩkĩ. In short, ndĩrakwĩra atĩrĩ, wakarĩ ndĩwetĩkania naniĩ, ndũgathiĩ kũgũra kĩndũ nduka-inĩ. He maguta meho maumaga nyama-inĩ. Eh, mekaga He, atĩa? talo. Mekaga Yes. atĩa? Mekaga atĩa? Maguta maguta ma nyama matakĩrĩ hĩndĩ mangĩgũthĩnia. Na number 2, ndũngĩma misuse ũrĩa tũma misusaga marĩa twĩkagĩra shh. Ndũngĩkĩra maguta maingĩ, ndũngĩenda. Nĩ recommended eh? Yes, it is healthy, it is better health, it is better than Mathunya. Etagwo mathunya. Mathunya, yes. No rĩu nona indo icio ciothe nĩ ũrabatara gũthiĩ kũgũra? Aca, aca, ndũrahũthĩra ciringi yaku In ona short, ĩmwe. ndakwĩrire ũrĩa ũkwenda gũikara wega nĩwe gũikara ta mũthĩni. Hena tũmahuti wĩna tuo hau. Yes. Nĩ Ona tũrĩkũ? tũtũ ndatua harĩa ngĩti-inĩ tuĩ tondũ ndiuma na ndinona ndoka njereirwo ĩ, we ndigũgĩkũreheire kadabibi haha. Ndabibi wa njiri nĩ njega Eh, mũno na ndabibi athirĩtu. tatanuka atumia, ona mũndũ ũcio ũtarĩ na maĩ thinokio ya maru rĩ, ndũtanuke ndabibi, ndũrĩe mũgwanũgũ, ndũrĩe cactus. Cactus ĩtagwo atĩa? Cactus nĩ mũhĩrĩga wa mũgwanũgũ, no no ũkoragwo na mũigua ũguo. Mĩigua, Ĩĩ. mĩigua. Ũrĩ- ũngĩthiĩ harĩa Facebook yakwa nĩ ũkuona nĩyo twekaga farm tu ĩyo ĩrugagwo ta vegetables. Kĩndũ kĩu kĩna maĩ macio nĩgetha tũcokie thinokio ĩno, arĩa mathiaga maka Mahĩndĩ mahĩndĩ na nĩ ma-abusire table salt, marĩaga table salt nyingĩ matũra magambaga. So kwĩna iria, kwĩna ria rĩngĩ rĩtagwo simos riumaga iria-inĩ, ria rĩgũcokagia marũngo macio. Ĩno nĩ ndabibi nguonete harĩa Nĩ njega nja. mũno na atumia nginya Ndabibi nĩ nĩ ũndũ wa- ĩteithagia atumia nĩ ũndũ wa libido na nĩgetha makĩgĩa na maĩ mena maĩ mega. Na gũtuĩka athuri a Gĩkũyũ amwe maranjĩrire atĩ nĩ atumia nĩ marĩaga cabbage magacagaca, no ti gũcagaca maĩ macio nĩ maĩ mega. Ũngĩthiĩ mwena wa Ũganda macio nĩmo mendaga. So cabbage nĩ njega onayo nĩguo ndagweta. Rĩu ndabibi nĩyo nguonete harĩa nja. Hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgĩte kamũndatindire kamũrũnganake mũrũnganake mũrũnganake ũyũ mũrũnganake, no rĩu ũyũ anga nĩa Andũ a Ngai, andũ a Ngai, nĩ twareherwo mũrũnganake rĩu. Ũkai athuri ndĩmuonie, matikauga te hũthũ rĩngĩ. Ĩno wĩ kamũmera gaka. Kamũmera gaka ndagatua harĩa ngĩti-inĩ hanyu gũtirĩ It is handũ iko gatarĩ. hapo nje. Yes, mũrũnga anake. Gaka. Aheagwo aheagwo mwanake nĩgetha arũngare. Na tondũ na tondũ Na mwanake ũgakona ũngĩkona ngaĩ ũkamonda monde ũguo. Tiga kũnuma. Oh. Eh, by the way, atĩ amonda monde. Atĩ ũngĩkona ngaĩ? Ngaĩ ũhũre ũthondeke kĩndũ gĩtagwo tincture. Tincture nĩ rĩrĩ ũgathambia ũkahũre maĩ macio mekuma hau, ũitĩrĩrie hau Ngaĩ? ngaĩ-inĩ Ehe. maita matatũ mũthenya. Nĩ ũrona Ũhoro ũcio wathira. thibitarĩ? Yes. Ya thuri. Tondũ nĩ ka booster ga immunity, tondũ gaka rĩu ona niĩ he mũtumia ndĩ kanyua nĩgetha kahe immunity, koguo rĩrĩa wekĩra haha kahũra infection na gacoka kandeithia. Mũthuri ndegwĩkĩra maĩ-inĩ maya kĩanyue. Hena kangĩ getagwo gathenge, na gathenge ndamũcaria harĩa nja. Gathenge nĩ ndinamuona. ũkũnjethera. Nĩngũkuonia. Ona rĩtwa tu. Nĩngũkuonia gathenge, na nĩ mũhũthũ mũno, aihũrĩte kũndũ guothe. Gaka. Na gĩthũngũ etagwo Billy the Honey Goat. Atĩ etagwo atĩa na gĩthũngũ? Billy the Honey Goat nĩ goro mũno, ũngĩthiĩ nduka-inĩ ũmũcarie e goro mũno. Etagwo Billy the Honey Goat. Yes. Wakati ndĩrenda ndĩratinda gĩcokera nĩ ũndũ wa hau hakire ahone. Gathenge, na ũngĩrora gendetwo nĩ thenge. Oh, thenge nĩ ciendete Yes, gũkarĩa. na nĩkĩo getagwo gathenge. Tũthondekere athuri. Ĩni. Na nĩ wamenya rĩu nayo thenge tũreyũragia wete weko weko njoki njoki nongari weko nĩ gaka. Rĩu kena nĩ kanyi twauma harĩa nja no ngũkuonia gathenge. Rĩu ona rĩrĩa itarĩ kuo mũgakona mũgoka studio mũkĩmere nĩko kau mweragwo. By the way, etagwo tũgũcaria, gathenge. tondũ nĩ watuonia. Ĩĩ. Gaka kidogo nĩ gakomete. Ĩĩ, kau No nĩ tondũ nĩ tũgũgatuĩte tene. Twamenya ũrĩa kahana gaka tũtarĩ kĩrĩa. Ĩĩ. Ĩĩ, kau nako. Ũyũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ njĩrĩga haha nĩ ndamũgwetire ũhoro wa cukari na kĩũria kĩu kĩũrĩtio ngĩgweta ũhoro wa mahuti ma mbera guava. Guava, He, guava andũ leaves. mathiĩ macaria guava leaves meka atĩa, na tũkĩrĩkanĩra tũkwamba kũrora lifestyle nĩgetha na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, maita maingĩ cukari rĩ nĩ ũthondekagwo nĩ kĩndũ kĩrũrũ. Reke ngwete randomly, kĩruma nĩ gĩteithagĩrĩria na kũmanage cukari. Kĩruma nĩ aloe vera. Kĩndũ gĩgwĩtwo bitter gourd kana karera, nako nĩ karũrũ mũno. Haha he ũngĩ wĩtagwo chamber bitter, ona aya othe nĩ makomire, ndiramenya makomire nĩkĩ. Nĩ karugarĩ ga Chamber bitter gũkũ. Kahana rĩrĩ ta Wangũi mwĩkuithia mũnene hanini. Akirie kũhana Wangũi Wanjirũ mwĩkuithia. Wetagwo Ithuĩ Wanjirũ. tũmwĩtaga Wanjirũ. Ũcio mwĩkuithia. No tiwe. Gakaneneha hanini. Rĩu ĩ chamber bitter rĩ nĩ arĩ tũbegũ tũtũ twĩna haha thutha, tondũ nĩ etagwo kidney stone breaker. Ũyũ nĩ oragaga nginya kidney stones na gallbladder stones. Na nĩ mũrũrũ mũno. Etagwo chamber bitter, nĩ mũrũrũ mũno, so nĩ ateithagia mũno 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 kũiga cukari waku wĩ level. So indo iria nyingĩ ndũrũ nĩ citeithagia cukari waku gũikara wĩ level. So ndĩkonire harĩa nja ndauga uu, na nĩguo andũ makathũire tondũ nĩ gakũraga mũno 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 mũno. Nĩ ria. Gaka na kangĩ getagwo asthma plant. Asthma plant, ta rĩu hĩndĩ kwaura, nĩwona rĩu nĩ hĩndĩ kwanjiri kura, rĩu tũmĩmera tũtũ nĩ hĩndĩ tũkumĩra. Tũkuma. Tũihũrĩte kũndũ guothe. Rĩu asthma plant onake akoragwo ũguo. No menye- Ndĩrehoka Tuesday ĩyo ĩngĩ rĩu ngĩũka nĩ tũgakorwo twĩ tũingĩ, Twĩ tondũ nĩ tũingĩ. kwaga twagĩte, tondũ nĩ kũromĩte. Yes. Na nĩkĩ atumia nĩo maroria ũhoro wa mũrũnganake mũno gũkĩra athuri? Ĩ kũrũngara tigũgĩthondeka athuri ao gũthũkire central. Reke ngwĩre mathĩna marĩa ndĩthikagĩrĩria obici. Ndagĩtarĩ, kĩrĩa twamenya nĩ Nĩ kũhiũ. atĩrĩrĩ, Eh. mĩmera ĩno yothe tũrarĩrĩria nĩ ria rĩ hau haku. Nĩ ria, actually nĩ ria, nĩkĩo ngwĩrire niĩ Nĩ ndiraga ria. na indo iria ciĩtagwo indigenous. Indo tũhetwo nĩ Ngai free. Na ũngĩgeria kũhanda wakarĩrĩ Gatikũraga. Nĩ Ngai Haiwezi ũkũmeragia. kua. Yes. Haiwezi grow. Nĩ Ngai, nĩ Ngai ũmeragia. Tũrĩa tũgũkuonako. Rĩu rĩ, ũngĩũka kũrĩa Thĩka taũni rĩ, mũciĩ mũnene wa Thĩka rĩ, harĩa section 9. Mambĩrĩria gũthiĩ. Ngũmakora hau last week na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mokire hau section 9 harĩa ũgĩthiĩ ũtwarathiĩ St. Ũngĩũria mũndũ gũthiĩ njĩra ya gũthiĩ St Davids kana Chania Tourist, ũthiĩ bump ya gatatũ mwena waku wa ũrĩo, nĩ ũkuona handũ handĩkĩtwo R&B get healthy, stay healthy with Carol your health coach. Wow. Gĩti ya ngirini. Ũngĩingĩra gũkũ kana wĩ taũni ũrie gwa tata wa mũrĩo nĩkũ, nĩ ũkwĩrĩrwo. Rĩu rĩ, to kũu tu, ta rĩu ndarĩkia haha ngũthiĩ haha Hurlingham, haha Chaka Place, Titan Complex, mezzanine floor ground, hau hau mezzanine floor niho ngoragwo na office. So nyonagĩra andũ Thĩka na Hurlingham, no kwĩna nduka ingĩ citũthiũrũrũkĩirie, tondũ nĩ ndĩ cukuru, nĩ ndĩ cukuru ĩtagwo IFNHP, ũthomithagia andũ maũndũ maya ndĩraria ũhoro wamo. Ũthomagĩra online, ũthomaga na thimũ yaku kana computer wiki 12. Koguo mũndũ ũrĩa ũgũkora nduka-inĩ yakwa wothe nĩ athomete. So kwĩna nduka CBD taũni, kwĩna Nanyuki, Naikuru, Kampala, kũndũ kũingĩ. Ũngĩthiĩ social media ciakwa ciothe, Carol your health coach, ĩtagwo Carol your health coach, Instagram, TikTok, ehe, Instagram, Facebook, YouTube, naguo TikTok njĩtagwo Carol your health coach underscore ke. Kana ũhũre thimũ, na thimũ ĩno nĩ call center, o ũrĩa wetagĩrĩra call center iria ingĩ, wahũra waigua nĩ busy, ũketerera ũkahũra rĩngĩ na ũkandĩka message 0711 62 1563, 0711 62 1563. Ndakũhoya tu mũthikĩrĩria tu, please, it is a call center. Wahũra waigua ĩ busy, eterera ũcio ũngĩ kana wandĩke message, na message icio ciũkaga ta rĩu nĩ ndĩramenya tondũ athikĩrĩria Ciambĩrĩirie. Aui, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ciaingĩraga 7,000, 8,000 messages. Yes, so nĩ thengio nĩ gũtũma message icio, na ithuĩ tuĩkai patient na ithuĩ nĩ tũkũmũcokeria. Kana ũthiĩ Facebook yakwa, DM Carol your health coach, nĩ gũcokeria, nĩ ngũgũcokeria. Thank you. Yes. Twacokia ngatho. Karibu. Na o ũgĩ ũcio tũrehagĩra rĩ, Amen. We'll never have enough. Yes. Tũtiaga ũndũ ũcio na itherũ. Thank you. Ndũratũrĩhia, nĩ tũkorwo tũke session gwaku. Ĩĩ, nĩ ũkũrĩha. Wega. Wega biũ. Thank you nĩ nginya gũtũthomithia mũthikĩria witũ. Hĩndĩ ĩngĩ ndĩũka gũgũthomithia nginya gwĩthamba kũhũthĩra maĩ ma kũhonia, kũhonia kũhũthĩra maĩ. Andũ aingĩ methambaga mathere, no ũbatiĩ gwĩthamba nĩgetha ũhone. Oh. Toko. Eh, na nĩ warĩa na nĩ warĩa ndabibi. Aicia ndabibi kanua. Eh, acio Thank you. mega. Asante sana Karo. Tukonana Tuesday ya kerĩ ya November. Ya November. Thank you. Eh? Thank you. Acoka thika ũgeithanie mũno. Nĩngũmageithia. Ona wathiĩ ta komageithie.